twacokereria muroreri wakwa na ningenaga muno ni kuona nginya ndumiriri ukinyandikira ukinjira ati maitho muno kwirora na ugakinjira ati ni uratauka kana ni uratarika na njira igwete thini wa studio de na Bishop na ndiamuta Bishop ni Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF na twina Pastor Monica Muga na tuthiete na mbere wega muno tukirora atiri na ni ndiona ni wandikirwo wega hari ati mathanwa meki ondo kimwe ri ni mamugiku akiugire matiaga gwikomorania no magikomorania ri magwo ni gukinya nginya ikero cigana atia nigetha tutigakirutane muoyo kana tutigakimenane kana tutigane ni undu wa kaundu kanini kangi githondeketwo thina mbere na kunjariria namba-ini ya 2118 na nigugikwirire no ngukorwo ngikioya thimu yaku nigetha ukinjire hari uri na uria tabarira ya kwibanga iragigutwara ni njitagwo muthoni wa gacuri reke tucokererie wa Muga ni ngukuritie atiriri na ndaigua turaria horo wegie uri andu maranagiria na ti ciugo na ciiko ukaigua thuri ni maraiga kana muthuri umwe akaiga ati ai ni hau ni gwitwa kana ni react ni overreact maundu-ini nigetha muthuri atuike ni understand mutumia riu buriri nigetha marakara magithire mucii kari ati andu makego ni gwika magigika undu ria mundu agiriire ni gwika especially muthuri ri tondu riu gwenda kwaria mwena wa mutumia ni wega kwaga kuira giko kiu okay giko kiu tondu ni kwaria kiraria kina uhoro kirakuhe ukaga kuira kana ukaga kuona mutumia ucio ni akuremera tondu athuri ingi moiga mutumia akwa ni muremi araingirire uriri na jini ejohe musibi ndramwariria arute aranjira mwire ni wake na mubuto no wake na arakoma no horo cio rekate no rindi ona mubuto he uria gubatie kwaria no riu muthuri ri ndaramenya ni uhoro araheo tondu maybe toguo tukugwetagirwo arageretie muthenya ungi we guikara kimuikarire kiho muthuri angithoma nakio arona cha muthuri ndanagucia erio we ni gucagia erio muthe riu ino ni level enge ya jeans riu ino ni level enge ya ukoma na nguo ya ukwonia atiriri ona nie ri ndirakurwo ni thina ucio reciria ta ndirari na nguo wiyuririe mutumia ni demonstrate gaitagwo demonstration akaiga ona njuiri akarekereria wathie gukoma ukaigua nyumba we nungire na agakwira riu atiga uguo ngumeita thi riu tondu turanyitithania uria arakwira ukamwira ndumienje kari giakwa kiongo kwenja no gakora ni ekagiko kiu na ni aturura ni we arenda guturia riu ri ngwenda kuga atiriri mutumia ri ni akoragwo oi ati mundu wetagwo mundurume aragirio na ciiko tona niguo tukwiritwo ha ni Bishop no ni gwenda gukuriha kiugo waiga nigetha amenye muthuri agirwo ni gwika atia ore ni wakiora muthuri ni mutumia ni oka na mubuto wa jeans already nawe uma na ibataro na haha ni mandiko ni maigite ati maundu maya manyu no nginya mukimahinganirie unless wikorwo mwini muiguithanirie riu haha muthuri uyu agirwo ni gwika atia muthuri uyu agiriire ni guthondeka rwario rwake agire we nake ndakae kuingirwo ni kimunga kia ngoro na ndakambiririe kwira mutumia we ni wagurukire riu rora matingitwarana kana nake akigome akiboycott na njira yake na akiiga atiriri urecira ni ndina thina cio wothe na kiarore na mweno o mucii worira hau mucii wambagiriria riu kurira hau riu o hau wona ikinya riu ria mundu ucio wambiria gwika maundu tari mugurukire mwire atiriri tutanakoma muno ri ni tuikare thi mwambe mucire twambe tucire niki kiraria kiria kingi ni ukuigua miario yake mutumia agikwira atiriri tondu muthe wina bata weri ni redi na fatari ukamenya hindi aye na ifataro ukamenya hindi arari na ki na wewe muthuri ri ukamwari ukamura dinamenya na to dinamenya ri riu ni ngwambiriria guthie ngikuranaga maundu ugathi ugathi ugithondekaga na guthondeka gutiri handu ukurengwo utuike nduri mundu rume tondu u ni mucio waku ureka atia tondu aingi moigaga atiriri ni ndingitira ngithaitha mutumia ni ndira ngithaitha mutumia ni no menya atiriri ti mutumia ni mutumia waku na ni nyina wa ciana ciaku na ni wagiriire ni kumuonia ni umwendete ya tondu hatiri handu mutumia no ko ni aritwo horo wa kwenda mutumia muthuri wake ni party nini muno no party ria nene mundu me ni we wona wendagwo onie mutumia wake
wendo tondu mutumia wana wamwira ni ehumbite wega wana mamwira ni muthaka mutumia ucio koragwo ukimuyuria kiundu na kuu nita maithikirie thirite miruki riu ni kuongerera ureka atia urongerera agithiaga akimbaga endo ucio uramwariria iguru riaguo athiaga akimbaga uthaka ucio uramwariria ni undu waguo no ukoragirire mutumia ni undu wa ciugo icio cia kumwira ati ni muthaka ugakoraga ukarigagwo ni ari wira ungi ari araruta kana gutinda akigemia kana guti ona no ukore ni ona we ni uranegenerio utheru uingirire ukarigwo mutumia wakwa eno ndungi areka no ni undu uhoro uria uingirite thiini wake na ni araigwo kimwira ni mwega ukamuigwa kimwira ni muthaka agathie ukona ni acenjia gakuo ugikinya ugakora ni muhiki waku muthaka muno ona ndiracemania na mathogithi mau negenagira mekiragwo kiongo ndaracemania na matisati mau manene ni aretikira umukore smart tondu wa ciugo icio uramwira cia goro niguo Bishop hahe bundraiga ati mangitania na mutumia wake anjia kuina nyimbo cia njino riu ni maundu maria magukiaraniria twi maundu-ini magukiaraniria ndaraiga no riu ni anjia karwimbo ni agakuya mwaririo ucio naguo athuri mekuoya atia riu iyo ni njira ya mutumia ucio to nendete kuina ri nikutithia keo wira kwariria muthuri wake no riu korono akoro tariu agituthikiriria tumutare mundurume ungiona ni araremwo ni gukwariria agakira ukona ni athie ndarenda kwaria ngutire mundurume utakoragwo ari na gatithio ngoro-ini yake ya kwiyuria gwakwariria mutumia wakwa arie uru kana andihie kana atume njigue uru mundurume ni endaga kwenikarijwo ati ungenjariria hatingikorwo hena thina na ati atumia ingi maririo ndoi ni gucindana macindanaga makora ni macinda muthuri na agakoma akenete muno ndamweza no riri muthuri ndendaga kuonio openere ni acindwo ono ngero tawa mucinda mundu ni endaga gucoka thi na ihenya ugatigira muthuri ni arara oe niwe wacinda no wahotana uguo ningo mutumia wina ugi wa ngoro ekaga ndukarare oe ni wacinda etekira ono wako no wathi kumucinda biu ugetua nduri na hinya wa gucinda biu akarikia oe ni ndacinda mutumia wothe wikaraga oguo na ekio Ibrahim na Sara niguo matwaranaga Sara ari mugi muno ni atigagirira ria mwisho nionia muthuri niwe wacinda no Sara niwe wacinda ekaga oguo nige tondu riri muthuri ni akoragwo na kindu gitagwo ego kwiigua kwiona ati niwe hotete na riu undu uria ngi kienda kuga ni atiriri athuri aingi mahikagia atumia nini kumakira aria mahikitie akuru kumakira ti aingi ta aria mahikitie mundu agitua kuhikania ni ambaga kuria mutumia ni wa miaka igana nigetha muhiki ari mukora kuru kumukira riu thina ni ukaga ni undu wa age mungikora mutiganite kuma miaka 2 guthie na mbere ni hendaga uge munene muno wa gukiraniriria to mundurume to niwe mukuru ri mutumia akiaria na igua ena wana muingi muno athikiririe uguo akaigua uyu ekwenda kuguthwo kana ekwenda kurumwo kana ekwenda gukirirwo na kaingi mundurume angiaga ugiri akinyaga handu riu akabangaga mibango wiki nyumba akaigiria mutumia ndeka ya mwisho na nituguthia na ikuru rucio riu ucio mutumia akamuria atia kamwira wetiga maundu maingi nduyu ukoragwo na ciuria nyingi no ni handu matwaranire muthuri akiona uyu wina wana ndoi kwaria ndoi kuria ndoi gucokia no ni eji nake mutumia ri ahiketio ni mundu mukuru kumukira ri ni akoragwo akifiru ni ara controlwo muno kundu guku ndire na si kundu guku ngoragwo ta ndi mwana nyonago ta itari hakiri riu nake akambiriria kwiguthira na njira iyo njugire ndirameta na githungu non-verbal communication mutumia agakuguthangaga no ni aramenya ni arakugutha no yo reciria ni kuriganirwo ariganeirwo kai urariganeirwo ni shati yakwa no ndarariganeirwo niwe arathondeka kahora no riu men now tondu uria me busy arainuka na ihenya arenda mutumia akore bangite maundu mothe ni ithe ndukumenya ni gukatha imwe riu gukorwo ifa ni undu wa uguo arume me busy ri ni maraga time ya go study women ya guthoma atumia mobiru atia mahana atia koguo na no uke hwaini mutumia agerie gukuhe sigino enada no ndunginyita na ndungimenya mutumia akageria gukuhe sigino ni murwaru no nduranyita mutumia akageria gukwira ni arakwenda no riu we
we too busy kiongo mutumia akageria gukunia na sign ciothe ni ndirakwenda umuthi ko nginyita ukanyita toro gakoma leo mutumia ucio no nginya ingire level-ini ya revenge amenye uria guguthondeka na riu revenge yo yaingirwo niyo nguraigua thuri makiuga riu ndiramenya mutumia wakwa ni kinyimbo inaga to ne ingirire level ya revenge riu ni amenyaga kiria giguturia muthepio akamuthondeka na karwimbo riu nake muthuri hando ha kumenya mutumia uyu araria uguo niki twambaniriirie ha to riria twendanite ndainaga ri ko ria turanagia ni akiinire ri tungikire hamwe koguo hari handu hambiriirie nyi mundu acokaga hakuma hau haria nyimbo ciambiriirie ri nikindekire to mutumia angiona nduramu understand riu ambagiriria gwika maundu open ukinyite uria rauga na riu hau niho riu twambagiriria kuga nyumba ni yambiriria guthuka tukambiriria kuga maundu maritwa no ni gwenda itana rikikia thome kiugo kimwe ithiria kiaria muno muthe itathomete Bible Matthew 19 verse 8 nake Jesu akimacokeria atiri Musa amwitikiririe mutiganage na atumia anyu tondu wa umu wa ngoro cianyu no gutiari uguo kuma kiambiriria koguo mundu meri haria akinyaga nigetha mutumia gukirire kana gucogothe kana guturie ni tondu nawe no wambiriria kuma ngoro na mundu me ari kuma ngoro ndemenyaga no mutumia ni amenyaga ni ambiriria kuma ngoro na ngoro ya mundu ni yumagio ni undu wa mutumia ungi na hauja kwambiriria kumwira uria kai wewe mwega koroni ni wahikirie riu mutumia muthuri ucio akambiriria kuma ngoro na ndaramenya akambiriria gutuika tough muci mundu atuika mukari muci ukaria no kari mutumia akwa kona no wachenjia no we ndungimenya we kuga no gwathana ndirathana muci niguo mutumia wahitiirio rimwe muciini agatura na marakara maria na ndarekagiriria na maundu macio ni mararehe ruo ngoro muno ona mirimu ugakorwo ni twahitanitie na no hindi ciothe ujanjaga muthuri na kaundu kau wa mugaru kiarie na we mwena ucio tondu maundu macio ni mo mekweru ni mo maingi niguo hau horo wa muthuri na mutumia ri ni tukubatara na ni ngwiciria ni twagwetete uhoro ucio uhoro wa kwihumba nguo itagwo kuohera mundu kuohanira tondu toria ngugite gutire mundu ungirugama gwike nie ndi na kihoto giakwa nie ni ngoragwo ndi mundu mwega thiini wa family no atumia uhoro wa revenge macio turerwo revenge yo ndirehaga umithio thiini wa family na agiri no tondu twanaria uhoro ucio ri ta tondu ni njarangagia na atumia muno ri ukoraga ngi wa muyo horo nona niwe mwetiaga kwira atiriri nie ndionire mundu wa kunjira horo to uyu nie ndionire mundu wa kunjira riu nie ri njikaga uria ringi tuthire twaria na rika ria kwa manjira kana ngeka uria ndonaga ringi ngarora uguo ngona mami ni ahiukirwo ni era baba kiundu kana ni eka baba kiundu riu nie na nie njikaga uguo tondu ndire na motaro mangi ndi namo hata uguo niguo tukwenda fancy tondu haria werekerete riu ni hau ndukae guthie gwa kata ya wakini ndugathie gwa kata ya wakini we kairitu kego mundu gwetwo keba cia kurora uguo akarigwo kaeno yari ndaimono ndari mundu uyu tondu uthiete kuri iritu aria angi baraikire just the other day ukamuria we ora handu maundu maya na njira ya muthemba uriku akwira mundu rume ndenda kuigwo mundurume ndenda kuigwo ungemwihe ni awikarira nginya kiongo nawe ukageria kwirutaniria ndugagikarirwo ni kevas ukageria kwirutaniria no muhaka ugie na kindu kiu gitagwo kuohera ukiririria mundu umumenye tondu marika riu maria marahika muthenya wa muthi toria werekerete kuhika kinya miaka 7 ndui mundurume ucio ubatarite ni guikara thi wambio muthome uria akoragwo hiana ambio nuke ngothi iria ya gwitua tondu he ngothi ya gwitua kwa maundu keva cia tangikwira muthi ona ngikuona wina iundu tondu ndarenda mutego wake uteguke yara kuhithira white etereire muingire thiini wa nyumba anjira hindi yo ndikaigua ndikiria riu nawe wathie kwirwo hindi yo guo wambiririe kuga atiri ni ndukunjikarira ni
ni urangorire ndina magego 33 ni nduri nduko budithia hagoka thina riu thina ucio ni waigira no amberia kunyamaria muhunjia ucio na ni amberia kwaga ihaka nogwe niguo atumia aingi makoretwo magika ona wakorire mundurume wina mbeca na bishop ni njoi ni ekunyita oro ucio bari wakorire mundurume wina mbia no mundurume unginya ni aharire tondu ona nginyanagia ndotaga control nginya mbeca iria arakuhe wikaga kiherithanio ribeji okire nginya mbia-ini uratigirwo ciringi ngiri waini agicoka ukamwira atiriri ugwiciragia riu we mbeca otigire no revenge gutiri kundu mbeca icio iri oroku na ndinakiuga mutikaheo ngiri heo ingiri ona heo ngiri igiri no ni atiriri uraikarania atia na mwendwa waku maundu macio makwaria uguo na ciiko ri matiteithagia muno ikarai thi na nikio tugaga thiini wa utarani ye ina kahinda ka ndagika 10 niguo na nitukwaririo mbere ni bishop akoiga atiri mutumia ni enda kuheo itha na niguo tugaga mutumia arangia ciugo 2,600 maithano na ciugo 25 no cio ikoragwo ciina bata icio ingi cia kuria mwaki ututhukire tigana cio tondu ndonagio ciothe twaritie ha kuria mwaki ututhukire tigana nake kuria mundu makuruite rucine na murume wewe wira tiga no muthikiririe mutumia waku no nginya muthikiririe kwendete icio ciothe no nginya nagia nginya angihitia kumia nja akurie ni urona ta gukura tondu etikitie ati ciugo iria ciothe ngimwira ndi ciama tiga kumwira kiuria kiu gitire na maguru ikira maguru wewe muthuri gikire maguru na we mutumia wona korwe ni muthuri waku ona ake mwe chance tia gukiaria muno tondu athuri matiaragia nyingi ni cigo 2,600 na kesi yake 15 no njegai no ingekwaria na king'ung'uo ekwaria na king'ung'uo akiga ndio muthebori riu ndo naigua ni kiiga ndio muthebori kudakuikiria uguo no ni atiriri ena cigo 15 angikuhe cia gwaka thiini wa family kuguo muthenya wa umuthi wewe mutumia geria muno tige gwaka na ituge cia kwene wake na ituge cia gwaku na korwo ti uguo nikio twiho nigetha we utonire motarori utucarie tukwe motaro andu akuria kandarari ni njui ni maraigua uguo na andu a mutitu na andu a banana kuria twatinda bishop ugire atiri na ni ciugo njega muno wa munga ni ndaigua kindu hau kwanja hau ha Pastor Kefa riu ri bishop ugire atiri andu ni meragwo maundu maria ringi mega rindi no marakiingira undu-ini ta wa kihiko no ciringi emiena iri mwena uyu ungi wa ciringi tubatie gukorwo andu makimenya nigetha ukiingira haria ugakimenyaga maundu ukuoya ngie hana atia ningi ringi ni mwetanaga maritwa ma cama muno hindi ya mwakiri wendo-ini uyu riu he mundu anyandikira agaia muthuru wakwa ugu njitaga we maundu magarurukaga atia ndui mundu no agituike surprised onete mundu mwega riu ningi na togite atiriri hindi ingi na no wega gucokera tondu na andu ni eru angi maratuthikiriria ni hari wendo wa kuhana courtship love tariu we ni meme nayo riu igathira riri utuku uria no amenya utuku uria tugakugira kwa heri ithuothe hwaini tukoingirie ngari yandikitwo na ha thutha just married riu kuma hau wathie ri ugathie riu uthirete riu kuo kiroko gikingiri no igwe mundu agwita ona arigwa kwira tukwitaga wau uguo nginya makiorigwa atiriri riu niguo guthiaga wendo waku hana we cama muno na Ngai awikirire cama nigetha mundu one mundu na riu andu marikia kuingira mucii mambiriria gwaka mucii wao ri mendagwo magimare kugimara ni kuga riu ri mundu uyu ni ngwiruta kumwenda wirute kuona mwena wa muthuri uria mwega nake muthuri erute kuona mwena wa mutumia uria mwega concentrate muno no cio mwega tonde mongiroro uyu muru ri mundu ambagiriria kwirira ayayaya eria hitirie tariu tae tondu ni mutumia public we public we public image we ndo hana atumia ari angi tondu riu we ni uganagwo ni andu ta ithuĩ ni turakugana haha riu koguo ngiaga kuganwo ni muthuri no igue kiundu kiuru muno no wagĩrĩirwo ni kwĩharĩria ati no wage gukuga akwĩra tiga hau ũrario wĩ mwega rĩ andu mangĩmenya ũrĩa wĩ mũru riu hau ndĩho hokagira ruo no nĩ ngwenda kuga atirĩrĩ athuri rĩ mendaga kĩ harĩ mutumia na mundu ũngĩ tũteithia ni Suleimani augire atirĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa
nyimbo cia Suleimani ati mwendo wakwa augite na githungu my sister my spouse maritwa meri matetagwo mutumia ndungita mutumia my sister no mwite my spouse no Suleimani kiria giatumire atukanie maritwa macio meri ni tondu riri mundu hari handu hakinyaga ukendwo wikare na mutumia waku tari sister yaku na sister ri ni etikagio ni ehokagwo tari mundu agithia akuria muiretu yo sister agoka kwira ngai no cio roririe ukamura gotana kinjira na uhoro gathirira hau tondu gatagati ka mundu metani na my sister hari kindu gitagwo trust ati my sister agenjira ng'ani atigana nake nie ndimucokagiria tondu ndina trust na nikio Suleimani atire mwendwa wake my sister tondu wa trust agicoka akimwita my spouse ni kuga atiriri ningi tukamwite sister 100% hari handu gutigia ha mwendwa waku riu nake mundu meri thiini wa ifuku ria nyimbo cia Suleimani 5 muhari wa 10 mutumia ugire atiriri mwendwa wakwa we wa white na we mutune mutumia ndaga mundurume wa white na mutune white ne kuga atiriri ungithome rwimbo rwa Suleimani 5 muhari wa 10 white ne kuga mundurume urathomeka arume ngiru ni black na blue iria jiru no mundurume white ne kuga atiriri uramuthoma nginya akiingira hare ukamenya uria hana mundurume urathomeka ni mundurume urenda mutumia mundurume ari kwambiriria guthura mutumia wake ndathomekaga ni kuigwa mutumia akiuga na nie ndiranyita ithe wa maina exactly niki ukigwa mutumia ari uguo rangi ni yacenjia ni yaira agicoka akiheo rangi ndune mundurume wakwa ni wa white na ni mutune ni kuga ati rangi waku ri ni uikaine uri ohana rangi ndune ndirigaga ona ngiuria no wona ngari ndune andu themekuga iyo ndiriganagira na ndirigaga koguo ni kuga atiriri meni aria marathikiriria ni ukwenda wikare undu mutumia waku arona rangi yaku kiria ri nigetha ndakambirie guthaka mubira utaranyita kuria mucii wakinya mucii ukona o riri waingira ugiciya mwo guikara thi mwarie mutumia akeherwa hania kura hari guo nguhuraga ndungimuona ringi ari uka wakoma haya ugacoka ukona riu kiroko yani ukona ni arora ai no ndorite akauma nja arora ku nyumba arora ku within ni kwihemia agakwira ni ciana arekira mathabu no kamukora biyo ni mwareka no ni we arorira nawe nduranyita nawe ramure hey ni ugire woni ciana ni ciana ndironia agacoka ugathie ringi gukirora to ciana kai cikionirie atia ugakora riu ningi ukero ni ndacikomereria wakimutiga hau agikomereria no ni game ya gukwihitha no ni hide and seek kuria mucie tondu riu mundu aigate ni ndaigua kuma gwakwa mucie urituhite muno muthuri ndanjaragiria gutire undu mungibanga nake na ni gukira tu nie ni nogete ngeretie kuhoya riu njirite ngai atume tu tutigane ndaigua nginya ndi murwaru aya macindanire nigetha gukinya thina ucio kinyite ri riu aratwira kirima iguru hari athi ya kirima niki hari hindi macindanire meario-ini agicinda mutumia agicinda muthuri muthuri igua ni acindwo ri no kuhoria horagia redio ndacoka kwani riu uguteithika ati uyu riu hihi riu mutumia ndaga gucoka thi akamwira ni ndiramenya hari kaundu ndaririe na gatiathire wega yagiko muthuri ndaramwira muthuri ni agirwo ni kwira mutumia thina waku ni uyu muthuri wothe ungiona akirite ungicoka thi ni aria ona angikorwo hana ati aya muthamaki uria wa Esther ri ithe mandiko ugite Esther agiuka atari mwite ni oragwo iriria Esther nyihire akinyiha agicoka thi biu nginya agitigana na irio anyihire ithe muthuri ndamwirio katogaya ni thamaki kuhe nuthu na nie nuthu niguo koguo gutiri mutumia wothe agicoka thi mutumia ungicoka no njanja muthuri ni ekumenya ni njanja wi ha no njenu mutumia agicoka thi ona mutumia angigukirira tondu kuri athuri tariu maratuthikiriria na ni akirire wageria binu ciothe cia kumwira we aria riu uragikira agakira wamwira riu ni ndangiaria muthuri agicoka thi amwira riu nie ne njoe ne ngwehiteirie ona wako ndiranyita wega haria hititie ri haria ndaririo na ndirona ni mistake mutumia no kwaria ragi no ni mutumia murie kana niguo muthuri agicoka thi no coke njenyu iri mutumia ahingukaga hau na hau
no ngicoka thi no njanja ndangĩhingũka tondũ nĩekũmenya nĩ njanja wĩ naguo nĩ ũgũka gũtwĩra gũcoka thĩ na njanja nĩ kuga atĩa tondũ he mũndũ ũngĩgĩcoka thĩ no nĩ akĩona arĩ ona pride thĩinĩ wake nĩ ndakena mũno nĩwe ũranjĩra twĩ hamwe mũno na nĩ twaikĩria nĩ tũracokereria na itĩna rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ ciaku ndũgagĩthiĩ kũraihu ithuĩ twĩ haha.